Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro niwe ica ikuhĩ akoretwo akiuga na ũhoro wa kwĩhokeka atĩ thirikari na rũhonge rwa thũgũrĩ ya maguta EPRA rwĩna itanya rĩa kuongerera thogora wa maguta. And therefore it is obvious that mafuta ambayo iko Kenya was imported through the prices before there was instability in the Middle East. So we are calling upon you as EPRA and the national government. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices and blaming it on Iran. Akoretwo akiuga thirikari ikwigwatia mbara ĩrĩa ĩrĩ kuo bũrũri-inĩ wa Middle East, akiuga maguta marĩa marĩ kuo magũrirwo tene ona mbere ya mbara ĩyo kwambĩrĩria. Mukifanya revision ya mafuta, Kenyans are very much aware that mafuta yote iko Kenya saa hii as stocks and reserves was imported into Kenya before there was instability in Iran and the Middle East. Na ona gũtuĩka rũhonge rũrũ rwa EPRA rũtinongerera maguta ona ciringi ona ĩmwe, Ndindi augĩte gũthiĩ na mbere gũtetera Kenya matikahinyĩrĩrio nĩ thirikari. Mafuta inashika economy ya Kenya, manufacturing na kila kitu. It will be wrong for the government to increase mafuta ililetwa awali wa increase bei wakisema Iran. Arĩtie thukuru-inĩ wa imwana wa wĩthaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa makoretwo magĩka wega, kũrĩa ningĩ orĩtie thirikari gũtigĩrĩra arutani a JSS matanyihĩire 48,000 arĩa marutaga wĩra na kandarathi nĩ mandĩkwo wĩra na mũtaratara wa gũtũra. We must allocate money now in the current supplementary that is ongoing to confirm all the JSS, all the 44,000 JSS interns were confirmed into permanent and pensionable terms without waiting and without delay. Kwa sababu hatuwezi kuwa na mwalimu analipwa shilingi 17,000 ambaye ni graduate. Haifai hiyo maneno na haifai kuruhusiwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma wĩthaga Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.